Nĩguo bũrũri ũkoretwo na maũndũ maingĩ maregariũra marĩa matũmĩte rĩera rĩa biacara gũkorwo rĩgĩthũka na ũgakora biacara nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ itirahota kwĩrũgamia wega. Na nĩma ũngĩũrũra taũni-inĩ nyingĩ biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo na arĩa matahingĩte no gũteta marateta. Nĩ kũrĩ na rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũkĩrũmbũyania na ahũri biacara gũkũ bũrũri-inĩ na ona gwakorwo rũhete kana rũtheremetie honge ciaruo nginyagia kaũntĩ-inĩ. Gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu nĩ tũrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa Chambers of Commerce etagwo Richard Ndung'u. Hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ, rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ? Njĩtagwo? Njĩtagwo Richard Ndung'u na nĩ niĩ chairman wa Kenya National Chamber of Commerce Kiambu County. Na njuge ũndũ wa mbere bũrũri-inĩ ũyũ, mathĩna marĩa tũrĩ ithuĩ ahũri a biacara tũragerera nĩ maingĩ mũno. Tondũ wa mbere gũtirĩ na mbeca irathiũrũrũka thĩinĩ wa, wa, wa economy. Mbeca igĩthiũrũrũka thĩinĩ wa economy nĩguo biacara ikũraga. Na ĩkorwo county government na national government gũtirĩ mbeca ira release, ũguo nĩ kuga gũtirĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere tondũ mbeca iria tũrakorwo tũkĩ expect nĩ nyinyi mũno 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 mũno. Wa kerĩ, magoti namo nĩ maingĩhĩte mũno ona matiramenyeka mahana atĩa. Wathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa mũnyinyi biũ nake nĩ ararĩra nĩ magoti, wathiĩ kwĩ importers nĩ mararĩra nĩ magoti, wathiĩ kwĩ exporters nĩ mararĩra nĩ magoti. That ũkona thirikari ndĩrĩ na ndĩrĩ ĩroka na, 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 na mĩtaratara mĩagĩrĩru thĩinĩ wa ũrĩa ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhũra biacara. Na rĩrĩa mũhũri wa biacara acanganyikĩrwo ũkona mathĩna nĩ maritũha mũno ũkarigwo nĩ atĩa. Wa gatatũ, ũkona nacio bengi njoherera ciacio kana bank interest rate nacio nĩ cingĩhĩte mũno. Tondũ ta rĩu hau mbere ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũguo interest ya, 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 ya bengi ĩrarĩ kĩndũ 13%, rĩu nĩ ĩkinyĩte more than 23, 25%. Rĩu ũkona handũ ha interest ĩthiĩ na, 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 na na thĩ gũcuka nĩ kwambata ĩrambata, ũkona nĩ yahatĩrĩria ahũri a biacara na, na njĩra nene mũno. Ũkona rĩu ũrĩa andũ matigĩtwo magĩka nĩ kuma maroima makenda gũthiĩ mabũrũri mangĩ ma na nja nĩgetha mathiĩ mone ũrĩa kũrathiĩ. Tondũ ta rĩu ithuĩ Chamber of Commerce twĩna makĩria ya kambuni 50 iraicĩtwo nĩ thirikari, no ũkona ciothe no gũka andũ maroka thĩinĩ wa, wa, wa kambuni ici makĩũria ũrĩa mekuma mathiĩ America, mathiĩ Canada, mathiĩ Europe nĩgetha mathiĩ makagerie kana no mone ũndũ mangĩka. Na rĩu no ngũrie atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhoko nĩ kwĩrĩgĩrĩirwo hĩndĩ gũgũka kwagĩre na ahũri biacara kana biacara ici cicokere na ciũkĩre? Njuge mwĩhoko thaa ici ũrĩa gwathire, political class rĩrĩa nĩ yarũgamire na ĩgakorwo ĩ igũrũ gũkĩra the ithuĩ tũhũraga kana economic class, ũkona haha nĩho hena ũgwati mũnene mũno atĩ politics ti gũthira igũthira tondũ nĩ hĩndĩ igũthiĩ na mbere. Tondũ wa mbere ũmenye rĩu siasa iria igũthiĩ na mbere nĩ cia 2027, na rĩrĩa irathiĩ na mbere propaganda nĩ kũingĩha ikũingĩha, na ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara tũgũtigwo handũ tũtangĩhota gũkorwo tũgĩka ũndũ. No nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mĩtaratara mĩega ĩrĩa tũkũhota kũnyitana na nĩgetha tuone ũrĩa tũgũteithia ahũri aitũ a biacara. Nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na kũruta woni waku wĩgiĩ rĩera rĩa biacara ũrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩkĩgariũraga gũkũ bũrũri-inĩ, na tũgeciria atĩ thirikari nĩ gũkinyũkia makinya merĩ matatũ gũtigĩrĩra arĩa mena biacara nyinyi mena biacara nene nĩ macokereria na mona ũboco wao wa o mũthenya. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.